Kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Kĩharũ nĩkuo kĩrĩndĩ kĩnene kĩyumĩrĩtie, macambĩki ma Murang'a Seal na Shabana FC kuma kaũntĩ ya Kisii kugĩrĩria timu ciao. Refarii ahuhĩte biringi ya mbere ciehanda thaa kenda na kagi gakambĩrĩria, macambĩki a timu ici cierĩ makiugĩrĩria na kũringithia nyĩmbo itiganĩte. Gũkũ no maithori, niĩ no maithori tondũ na nĩ maithori ma gĩkeno. Ndagĩka ya mũgwanja Fabian Ndakinya hiũhũra mũkwanjũ wathiĩ wũingĩrĩte na kũhe MSeal bao ya mbere, nayo ndagĩka ya 45 Yusuf Ali amahe bao ya kerĩ. Ndima game rĩhũthũ no tiga nĩ ithuĩ gwĩtũma gwitũ na kwĩrutĩra kũnene twahota gũcindana twahũra Shabana 2-1. Timu ya MSeal na Shabana MC mararũĩrĩra namba ĩmwe mbĩtĩka-inĩ cia NSL kuona cierĩ nĩ ikinyĩte gĩkĩro gĩa gũthaka mbĩtĩka cia Kenya Premier League. Haijakuwa rahisi juu ukiangalia sasa hivi sisi na Shabana wako number 1 niko number 2. Kwa hivyo bado tunachezea hiyo race. Kwa hivyo kitu ningependa kuambia mavijana wangu na washukuru kwa ile job wamenipigia. Tuko sawa. We are still 2 points ahead na tunaenda nyumbani on Saturday na najua kikombe tutabebea nyumbani. O timu ici cierĩ ciatigia mbĩtĩka ĩmwe iria igathakwo Jumamothi yokĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩguo makamenya nĩa marathaka Kenya Premier League marĩ namba ĩmwe. Timu ya Murang'a Seal ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mbĩtĩka-inĩ ici. Ũhotani wa ũmũthĩ wa Murang'a Seal ũronania timu ĩno ĩna itanya inene rĩa kũrĩkia NSL ĩrĩ namba ĩmwe nĩguo maingĩre Kenya Premier League mbĩtĩka iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.